ndio mabadiliko kamili yaonekane. Akenya ni moretio gucokerera mĩrĩre ya irio cia kĩndũire nĩguo kũmenyerera ũgima wao wa mwĩrĩ. Kuona mĩrimũ nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene na ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ mĩrĩre ĩtarĩ mĩega. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio kũrĩ Akenya hĩndĩ ya monanio ma irio cia kĩndũire Kabanet. Hĩndĩ ya monanio maya ataaramu a mĩrĩre nĩ mahinyĩrĩirie bata wa irio cia kĩndũire. We are asking ourselves a simple questions: how can we revive these crops for the future? So we are engaging the community, we are engaging researchers. Because the people are so afraid of eating our indigenous crops are the youth. So if we involve the college, at least they are part and parcel of everything. I wish to say that climate change is real, but the crops that have been cultivated by the community for many years, they are more resilient than the hybrids varieties that we have today. So we need to think about adaptation to the changing climate. What do we do and how do we do it? But I think the thing that really interests me about them is it's not just health, it's also culture. It's also that kind of sense of who you are and where you're from. Ũkĩanio gwetetwo ta kĩremithia kĩnene harĩ ciana nyingĩ gũthiĩ thukuru kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Elgon County-inĩ ya